Uru turauma rũcinĩ. Toima thoko mayanga indo. Cio nĩ mwega wena wewe. Nĩ mwega. Ndirenda ndereba wa skyscraper. Gũthonga ndirenda mũndũ wĩna meri. Gũthonga ũtekĩte ũndũ. Ndirenda mbeca. Ndirenda mũndũ wĩna meri nĩ ũndũ wa gwĩkaga rĩrĩ. Mĩaka nĩ yangenia nĩ ũndũ wa gwĩkaga compassionate kĩrĩa. Ati she's also a journalist in Mamukira witũ ũyũ. We Mamukira my sister. We my sister wete agũcina. Journalist arego. Journalist arego. Ndiamwira akamaga ng'ondu kĩrĩa njororoko. Kare kĩroiga atĩrĩrĩ. Kare kĩroiga ati. This is not easy. Daniela, are you okay? Or Mama? You fine? All right. Angara muragete 71. Hiyo miaka iri wena. Yo miaka 71 ri. Awa 71. Diradi, tutukuhe naba. Mukira ruga ata mukira ruga. Umenya ne nyuo mo witness ni dahika. Na ndeto icio ndicikore TikTok tondu na inywe haha. Ona mwarega hena anko. Gutie kirumi kingiuka. Ona mwarega hena anko. Na murugamiriri wo hiki haha. Na hena kiria. Pilot. Stand ni we kurugamira gwitagwo. Standing for the wedding. Teguri. Manager looking beautiful na muraja ati norire. Ati karaiko we haruracio. Ndeto cia kurehera iveno ya mugo. Ngeuka ucina wira. Nade ndeto cia karaiko na live na ni muthungu. Urire twagwatia. Uria twagwatia. Twatire tutegeire. Nimenona. Wera hafu tu live mwesimu ala hafu tu live mayanga ina tutugwatetie muthungu twatinde tutegereirie ni hikoneka kabebi gaku ge live kaani gaito kakere kaigere live ari anga ni mungoro tu ni thacigana kure ni mutumia boss mutumia wa Gitonga director nake ayo kugera live director we alo izwe mami alo izwe ko mwakeo taru akojikujulia arafu kuria tiriri ni atumia uria me wana mburi atumia ma mburi me wana ne juri ha me ha awamukira ni wonire tuma na mundu esi goleu ne muthuri turenda ani ni tuthia gwikirwo lashes kundu kumwe ani umenye undihere lashes nigetha riu ngurorere muthuri waku guku ndagathie watinda ndumwire watinda ukigeithio kaunti-ini nginya he mutumia wa Australia kumwira gatiriri hi mutumia wako no I love your eyes. Is she your wife? I would know she's my niece. Tageithia sete Grace sete wakuria kanyanya-ini no mwira tuinere rwimbo haha Grace ni athie ni ambe amenye we ni wambire wona mu Australia ndarega amenye ni ndegire tondu ni andihagira lashes na amenye Grace keguhe mucani ni sai ni mutumia kompetita wako itwe wanyititwo rumu asa tibe iwe ndiga na maundu mau wena wewe na mimi ni ndenda kuoya constituency na mutumia na ni netekrete acha ni kavala ibithire Ucio ni via amukira witu ukandugira mburi tere ya ndugeire ri amuthire sete ni kethia makehitha mathia makehitha riri mutitu haria kahwa-ini Ellis ucio tondu ndingĩkĩoya constituency wenda ng'ombe wende na kamũkwa rĩu city rĩu tũkĩcemanie thutha wa hema na ningĩ ndagagĩtũrehere ciana na bora tingĩruinya nĩ nĩmĩte nawe yako nĩ ũrateretha mũno kũu aca no akaĩrĩ kena cigana city arokũinĩra ngai kainaga ta Wanjacari mũndũ ũgũthũire no ta mũrogi ngui ĩyo aina ta Njirũ waya aina ta Njirũ waya kĩrĩa kĩinaga ngui ndarakĩina mũno angĩkorwo nĩ wa waya ndũĩ wa waya nake ndangĩkĩringa mami wao wetagwo Wanjacari kũrĩ mũtwe ũmwe wa waya na Joy me hamwe mama yao etagwo rĩrĩ mama yao etagwo Wanja na Joyce wa mama nĩguo andu magateaga maguta makarĩa na makanyua kau nĩ koru Grace rĩu ũnyone tondũ rĩu gũkũ gũgũcinĩra ĩno ngũrute magego
Ongikira na maya kona ni wora turihira irio kuria turi guku. Ngai guku ha mwaria. Umenye ndirariha irio na kinywaji na nguri kava na dawa. Na kiria. Dawa ri. Na sofa rimitwo muthungu. Nani netikirite? Ani netikirite. No ndimuhurire. Acha murie. Ni ndigiterekera mehia. Murie netikirite. Nandi ndamona live. Imagine Dickson. Ego ikara uguo coke arirehe maundu. Imagine Dickson akiuga ati tuhurire shosho wao. Shosho wa Ndirango ati ni arari muroro ati ni arenda kwari na nie. Nie ndigera kwari na shosho wa Ndirango tha itondo ndetuire ngiuga live. Nitukuhingirwo mitambo no njuririe dadini uri arenda kuga dadi wao ni etikirite. Ani angetikira tumuhurire. Ndigĩtikira mehia ni goragwo ndi loyo. Nikio maina wari muru matendaga ithako riao riako ni ngumuga ni ngumuga mara nimenona mara kama mutumia wa Sonko ni wokira director matijukagira ithatu director of night Kataraingira live ya muthuri. Au muthuri ari ho. Reke tugwikira loud speaker. We no menye wi live we ndukari uguo renda kwaria. Umenye twina baba. I'm fine sweetie. How are you my darling? Umenye wi live. My auntie ri urogo uguo na niguo ndirauga my auntie na no amenya niwe urandihire lashes cia guka guku America. Stiumite uronyona taingira live one urendera iga maitho kama maundu mau we ona urendera taingira live tu ni arafu we papa igate ni umuhete rutha ate tondu ni arenda gite kia Juja ate tondu ni araruda mundu uria wa kwihitha kuria rumu agakoma karire ga ciana ate ni urenda mwen ate ni witikirite mwene nginya na mutumia uria wari wake witagwo wa City. Frasi ya na City tiga kuruta no ibaraje Nyuga ni umucina ereke cine. Kubantu magai na we live. Bibi kaband. Akohenete na njira ngure ni Bibi kaband. Na githe ndui kama mu ni ndingika uguo ni thi tugire na tugikuraciria we ni ndingienda. Ni arathakwo thi nginya umba nginya kinyita. Mabanti tariho. Wakiiro wa murera mumemerekia we mundu wa bata tigana na mundu wa bata botige kogo ndo no go mweshimo wakude kuigira DCP ni arainuka umwire botige ucio tutingi mwitikira ukendiga kunia aterere kama kogo waiga o ni kura hatire namba 2 atire wira ukia hetu tiga wa gwetha kura rege tareke tu erega ruthano rwa gwetha kura no ni na njira ciothe niguo bibi asa kwe Wanjikui ti Ndutai. Wow. Haya tareke tu egera gacago tukuhurira switi tagira hau live tukuhurire. Tike mota na ukakoyora toro nginya ndimuge. Ni na gacago. Mohoro maria mahinahi ta maria ma mundu gwitwo Tumesikia bibi yake amesema atapeana ruhusa yake kunini kurukaruka na kuruka. MC Chuma iga atiriri mohoro mahinahi maria matukinyira ni atiriri muthoni baby top ni arikia gwicindira muthuri muthungu na ne heo namba na ne aranywa dawa cia kunyihia miaka muthuri ucio ni aranywa dawa cia kunyihia miaka na igatumia ni problem na paleta masimu cia kwa cia lift kure abotige na ugo we basi gorofa system na no ni de wa miako mahoro mahinahi mutumia wa munene wa 001 ni igada yanete rutha rwa kunduta duta dalale Gresete mukana uria wa heano mwaiguithanitie na mama kure the other day ario gutire kuigithania house kwa Sam K
Murai nani kwa Lika House? Turari nani kule Lika House kwa sababu mkeni na Green City na turari na turari akiria tioro. Okay, go ire. Na turari kile agreement. Sete ni gukuhuthira rendo murihire agent a Muranga tigana nake. Ni the kura sake kitu. Sasa sete tuna agreement. Joy Juja aspiring for women rep. Joy Juja na kwa Muranga. But now he's vying for Juja MP. Mudosi oge the outgoing MP ule anajivitanga kwa manini kwa majani ni Aritago sijui Kahoka something, I don't know his name. Kahogi something, I don't know, Kahogoi, I don't know his name. I mean America, I mean is a putmate for Duta, for this girl. Yeah, it's a putmate. They were found in a baby's coat. He's always on the baby's coat and he's not doing roads for Juja. Mande daraka fara Korea ni fara idia si dura muno Juja. Hey, ureto atika babastan. Kudie Korea mudara. Babastan unakaa vizuri ni gorero. Ni gore mudoni. Fara idia si dura muno Juja. Iya dero maka. Igehokanya. Nyasafa. Marafa. Mudara. Fara Korea matagi. Uikurukogu utie goma tupu usoki odiugo odiruke gukore rumo na zonfi isio kozi uye mari jiwa ala nyingi muno no ndo aku ni oru na Juja South adu aku ni oru na fara si kure darasa ndo nio mathire ukirite oguo magiokera tene magithura ubuthi macoka maukaga ukabebe geso bitu tuinire nitukwamire na nio mahite ni gucokera muthoni mageka ubuthi mamenye ni anko ndamarekeire ari ona mageta na DOG ni ndimekaga atire mono ni ndaga mahe githomo gia buri ati kamera ni ndumare kira kare itumbe ati mumepotea tumepotea aje tuko hapa ati net ni mbaya ni nyinyi check on your net ati hatuwaoni hatujashika. Hebu ingia live hapo odiumi ati mshahang hatuhanga hata tukalalisha watoto basi ukela hiyo kamkanga iko akireka gere live ari agane mungoro tulina sina na kore yani mtumia boss mtumia alikoka director ikile sawa my mind is good. Saiko sana. Kai nishuka na nilikuwa tu. Merudi. Sai niko sawa zaidi tunapo kisha rudi poa. Ni government. Unaanza kumira kalashes ini ndio leo. Quiero una cámara tulienda kukafanya karorashio nini hii dile dona rura Kenya pekuhe shai stene wedo shai ne gushabania oyu shai wendete gathemba muno ni juko gathemba ni maingirire wira by the way kwanyu niki 928 matirete 32 minutes maigire live na guku igukorwo ithaa thita cio tuku ni gathemba mundi twathire rurashio rwa Loise ndetikiri indo ici nĩ irĩ ndamwĩraga he anko indo ici nĩ irĩ hinya arĩmĩte bara gwĩkĩra kwa mũtumia kilomita 3 niĩ ngiuga haiya what are we sitting on nginya Kongore maigĩte Kongore mageka renovation nyũmba kũrĩa nĩ biũ no makĩrakare makume mũndũ abotige mkware na perimeter fence tutigakorwo ni ici na heho tugacoka kukahandwo landscaping na gugekirwo sprinklers riu mayako kwa hinda riu gutiere na ubu na nitware na our own gashaida guy mayako toro ni wende sadistire aha gete ugwicirite ndira mwero ndu mwega ri gikwera atia
Anjĩria atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ndikuga ũguo woigire no rĩngĩ atĩ angĩ nĩ bara neme kaĩrĩ hinya rĩtũ ikai anjĩkire atĩrĩrĩ kira arĩmĩte bara nĩ ndirĩ ti mwega nĩnjianĩrĩre niĩ ndirĩ ndona ũguo. You know we went Gatondo South, he's from Gatondo South, eh? So tuliingia place kama from the main road mpaka kwao, ninaambia Kenyita, nilikuwa nimeona Kenyita, hizi barabara ni mpya. Kufika kumbe senior engineer ni boss. Hapana akĩrĩ kufika home eri imetoka rigoterere tulikuwa mwenyewe no nĩtwagĩteithĩrĩirio nĩ ndagĩtarĩ Kĩmani wa Mataraki ũragĩteithagia rĩ reke ngwĩre arabu nĩgetha tũtigathũkie nyeki tondũ kwĩna sprinklers rĩ no menyeru andũ nĩmakwĩna kũu nyekere kũgĩcana nĩ rũracio ekĩrĩte carpet ĩrĩa ya kũraizwo igũrũ na capacity kore na andũ ngiri igĩrĩ gũtirĩ na andũ aingĩ rũracio andũ matiumĩrĩte arabu rĩ kwarĩ na menu waroraga Moet, Jack Daniels, Macallan, Prosecco, red wine, dry wine. Cia kũnũha akagucia kando ndanyuire Moet nĩ karĩko nĩguo ndamũtambũrĩire ndamenyeire hau he indo atoĩ nĩĩtĩkagie brother reke ngwĩre hau ona tiho ũhoro rĩ menu nĩ akĩrĩ hau abotige we ngwĩrĩkĩrie ũhoro wa Marma uncle hello menu where you set the pace Jack Daniels charcoal kaita kukula do sana ine naona indo icio ndanyuaga Moet arabu nĩ ndĩraheo gateo kũrĩa gata mapinduru ya bibi top cake thio ndekĩthagia mũrĩgera ndanyure ta mũthĩni ndamenyire hau he indo mũthoni biũ atarĩ agucia abotige ngwĩre kuma rĩrĩa aciarirwo haya makiuma kumĩra nyũmba harĩa mbere thaa ithano rĩ anieri na njuĩrĩ ya black na outfit tofauti magicoka kwamũkĩra Mr. Our own Gachagua, His Excellency rĩ agĩcenjia njuĩrĩ na nĩ iria ciakinya na nĩ iria cirakinya gũkũ hi acenjirie nguo maita cũgũ rora njata kanyũmba kĩitanaganda rora njara itanaganda na njuĩrĩ gĩkomba yakuhĩrĩirie let me tell you na njuĩrĩ kagatĩrĩrĩ ngera Kenyita ũũ nĩ abatiĩ gũteo gĩhanda nĩkoimĩrire gĩcanjama tondũ a man invited guest hau tokire andũ mahetwo mĩkana no tokire mwakinya kũu nĩ ngũkũbuta wĩra wa government sponsor ĩtagwo government ongaria ingĩra twetha thĩna rĩ andũ magire gũka nĩkĩ kumbe Gachagua Bled is thikananuora blood yatuĩkire thĩna oikaraga kĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩra ndereba yaku ikare harĩa ĩnorekana he mũndũ blood yatuĩkire thĩna not thika yatuĩkire gũtuĩka thika blood yatuĩkire thĩna nĩ ũraigua blood ĩ thĩna atiarĩ hega reke ngwĩre matisho marĩa makĩrĩ kũu he we ona ta borithi megũtũhobanĩria but it was he no ndio mũtumia wake nake atindaga fasting aumaga wetagwate kũrĩa tũthiaga Wednesdays every Wednesday we go to Sensations on Wednesdays and Fridays after work ũgĩcokeria Ngai ngatho he must go to the mass every Sunday. Of course. The wife must go to the sessions every Wednesday and Fridays. You know, it's not a sleepover. You just go for 1 hour. No. Wewe unaendanga 12 hours. Mimi naendanga 1 hour jioni after job.
ana naendanga wanao in fact turari kuguka kuoera muthungu uyu turenda guku honestly how by the way is true ikoragwo hau it's Thika Road ore ungiuka uchili togo twachilire taru twatinda ha kuma 9 yes na thaa ici turorete 12 yes you just go there for an hour for a bonita no kamwira kile urenda it's like it's a retreat it's like a shrine it's on Thika Road is 20 minutes from Kiambu Road yes oh athiaga there Wednesdays every Fridays ono ngimwira deal akwiraga no umerari ni agiukaga Thika House gwitu ni twitikiritio ni Father Mulira Father Mulira ni maratohereirie Baraka Miti murata wakwa mũnene ũkakuhoera maitũ ona kamĩtĩ na kamũrathima. So how is my uncle? My grandmother, what side? My dad's, was married to their father. Mamu wa Roja. Then Shushu, Mamu wa Roja, my Shushu. Mamu wa Roja. Then aitire baba no baba oyo tondu no mundu mwaganu ta Loiso gwa kwenda kuhetoka na setere akirehe mwe hacks ano ndirageria kumukinyira akirehe mwe hacks ni nyina ne mali ne shosho itu shosho akiuga wenda ngihikiririo ni good wife akiumeria athesa maitu nake teitheka ukarago guo siganagira masako ni ndo wake kwehanirira ni ndo wakwehanirira ndo ndo ndungimenya icio masako bathi ni ndaya zitangiehanirira tigeanira siganagira masako ni kwehanirira riu maitu nake agigiteithikira hau we ni wei uyu ndungihikiririo akiohora ciana icio ni nyanya timu akiohoraga football gym Shosho akiuma kuu akimunya tu twiri agĩũka akihikio nĩ mũthuri ũngĩ agĩciara tũngĩ arĩonaga thakame rĩu gaka gaitũ no ndeto icio tũtiendaga kwanĩrĩra tũtinaciaria tũmũciarie mũndũ ũngĩheana nĩ ũmwe nĩ agũkũroga ni mundu ndio ngera ndeto icio ni ucio umwe na arari karau marari mundu wira ule marasaidithagia na musaina hakuna bathrooms hakuwezi kosa atini gushaina na mushaina haya akitumekire ni mushaina azekira Sami Sami nĩarahetũkire turenda kũũmĩrĩria andũ waweru ano nĩ ngũrũ nguguĩte masa ikira twa Sami nĩ ũtukũ national anthem nĩ wakũringa ikira musaina nĩ wagũkenia aitumbĩ na Kikuyu vibes Adonizi makiohire mũhuko maumĩririe mamumunya Ruto no nire atumia arĩa mainagĩra gas ina video o nĩ video haiya marutire video ndio maitũ mwaganu Gali ni mpi wa AI one wake ile ka director ndio kwa hiyo dura na leo ni haipo yo nĩ wĩranginya video karauma mutire handa hau niho ndatigirie hakiri ciakwa maithe iraikara igĩcoka hau tondũ ndaumire rĩrĩa kũu kwarĩ kũhiũ na ndetigire mwanake witũ ehĩtithio kũrĩa atumia magĩtwĩra kĩrĩa kĩmarakarĩtie mũno nĩ ciana ciao kũragwo na kũnyitagwo mĩgwate that one ũyũ na no ĩtũthũkĩrie mũno kũragwo na kũnyitwo mĩgwate mũthoni citirĩ cori na citingĩcoka muoyo na kubaka wa mama wa kwetu na rĩu gũkĩnyita atumia kĩa hinya shada
Anyway, ni direda kwa rihoro wa Republic, direda riri. Wewe roda. Na ni dikire hada furu maundu mana makenyi. Ni mokire na muno orokirira. Me have been here since the bride care. Since the bride care. Na kuma goko na ball gigire na ina. Inywe mutige kunyiria. Muthuri ria ndona muthoni. Ni twakriki. Love at first sight. Ni ndamukindamwika. Ugo tigo muona ugo. Tamwetana. Ru miaka. Wenda gutwara kumiaka me muthoni. Kuna maundu mega na wena gutitie kwa miaka. For what? Miaka ni napa. Wewe mundu chetida skyscraper ale gutwara kudugo. Pire nyugo. Mugathi ugo office yake ugo. Skyscraper niki. Ni manyumba mara ihu ugo. Ni machine abataga nayo gutwara kagoto. Abata kagoto. No rore afata igara rera ini kandi tofauti ucio na pilot kani. Tofauti yake na captain. Ora tidoke da kumenya ikiriera ini. Na wesa no kae. Niki. Ni ndakwira urega mundu utatinda guku thi nyoka. Akudikihota. Atida kule iguru. Tofauti ya masini ya twara na ndege. No atino nire maguru ya batago. Nero ni masini. Ndiri. No mathagu. Ni kamudaki. Ni by the way mekeo teterire ri. Ngifati kuni fix kiudu nice. In fact ona ndete kanio nawe. Nginya hakirisha kwa giukira gari ugekora tade mugithi wa kabagara hindi ndirarotete ngauga are you ready? Na udehere mugithi wa kabagara juja. Are you ready for dada Sara na ndio nditoro. Ikikuruga mutwe. Kurota. Imagine. Toda ivari arota akigathiria mubira. Mbere ya Ngai. Ma ndirarotete komete u. Ndokera ndamukora akiuga meshuma yakio kundu macakaya. Ndahingura uguo yahituka ndinamenya kuria moima. Ndaigaga wapi kelele ya dada are you ready? Ona hakirisha kwa cigitengera kitengela. Na riu ndagikuriore kabagara kule gwitu muthara jinja ukirega. No nginya ndere. Niki na ni ngigura ni ngamugurira kabagara turera igiri tu andu akwa akuria muthara ndauma gitengera tondu hakirisha kurushi pipe tigitengera ndagu promise kabagara turera igiri okay cheers please baby talk na tugatwarira andu akwa amuthara kuria go andu ngigi ibaide we na mundu uria urarianaga iromo ni muramura no ucio no aruiru kuria kwa kihiki gitagwo riri Esta wa ruiru. Esta gathogo. Niki gathogo maretekera andu makiso guku makario ne mania mararia. Ya na ninde tigera riu turathire haria juja gutu kuria haria gatongora murimo. Uguka kuringa haha uguo kumura haha. Kumena batru. Unataka iko? Chini. Riu haha ni tureke. Chini. Like chini. You want to sleep mama? You good? Hare ukiuma gatongora ri uyuka kuringa njujari ejeci turaiguanire nao ndiramahe kindu maikare magicunga githu kiu kirari andu miromo jeci etagwo njangiri turaiguana maikare hau meri ino iri nigetha githu kiu kirari andu gatongora gitigakire na guku njujari maya ko hindi ndabangagirwo ururi nuru ndio ndikibangirwo ururi ni wamenyire kisiu kwa nimepata na lecturer wa nini alipotea hajulikani kwenye yako ile wakubaksi lecturer wa Kubaksi University wakaniaro yeni no he's so quiet utile mudo la manya kulewe so one time something was not very good uniwe wake to kagira top ni mayanko top ngarago de topa nini tigari utwethete muthuri akaga kaga gutuga kauga muthoni wiharirie unakuja Kubaksi kiria ito ici njira riu citirabanga wega na ni ngamwira riu andu a DCP turi tikunyanagira ruriri turuthu tubudithĩtie nĩ mũnene witũ wĩtagwo Rigi. Toka hau mwĩre ndĩtũhũthĩre bathroom. Na kakũmenyana nĩ gũthiĩ baini. Mũsmako ũguo. Pilot. Ai ni. Tubudithĩtie mũnene witũ wĩtagwo Rigi gũtuĩka truth, you know, and patriotic. Kũrĩ andũ aitũ.
Ini tondu tugirwagerera ruriri Muthoni ni akirikia kwigera muthungu na live ino irigia maaria maiguane nigetha nyinukie ruracio nake atigo guku ari memerekagie guku etungumanie guku riu twamuhe ndwano nake riu